Mũtongoria ũyũ arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa kũheana iheo cukuru-inĩ wa County High mwena wa Garissa. Nĩ okĩrĩire mwandĩki wa kĩama kĩa arutani KNUT Wilson Sossion kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩake rĩa kuga cukuru ihingwo. There's a big difference being the Secretary General of KNUT and become the Minister for Education who is vetted by Parliament. So kazi ya Matiang'i ni kama waziri wa elimu, kazi ya Sossion ni kutetea walimu. Duale nĩ agathĩrĩirie mũrutĩre wa wĩra wa Matiang'i akiuga mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo macukuru-inĩ nĩ njama cia kũgeria kũmweheria wabici. As government, as parliament, we are behind CS Matiang'i in bringing reforms to the education sector. O hĩndĩ o ĩno, President wa tene Mwai wa Kibaki nĩ acakaĩte ciĩko iria ikoretwo kuo cia arutwo gũthũkangia macukuru. Nĩ orĩtie arutwo kũiga ikĩro cia igũrũ cia mĩtugo mĩega marĩ macukuru-inĩ, akiuga gwĩka ũũ nĩ gũkũmahotithia kũhĩtũka mathomo-inĩ mao. Kũngĩ nakuo, thirikari nĩ yũrĩtio ĩhe arutani mathomo ma kũmahotithia kũngania ũhoro na njĩra ya hitho nĩguo kũhũrana na ciĩko cia gũcina macukuru. Andũ aya metagwo NIS aya intelligence, arimũ angĩ matwarwo thukuru mathomere ũhoro wa intelligence. Nao arimũ acio ũrĩa tũgũkorwo na irabu moe ciana cia secondary school okorwo nĩ dormitories makamenya nĩ ciana cigana mangĩona okorwo nĩ mwana ũmwe kana erĩ mamathomithie ũhoro wa intelligence nĩgetha ũndũ wothe ũkĩbangwo nĩ ciana na kũu ndomu-inĩ magakorwo nĩ maramenya. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ macukuru mathiĩte na mbere gũcinwo ica ikuhĩ arĩ cukuru wa Kwale High. Mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ya toro ũrambĩrĩirie arutwo marĩ irathi-inĩ. Hii bweni Lower Nile ina wanafunzi 50 wanalala hapo ndani, na kwanza ilipo sasa kwamba imetokea, na kama mlivyoona kwamba hakuna hata kifaa chochote ambacho tungeweza kukitoa. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kuga arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũkuruhana na ciĩko icio nĩ mekuoerwo makinya mahiũ kĩwatho. Tamu-inĩ ĩno ya kerĩ, mĩaki nĩ ĩkoretwo ĩ mĩingĩ macukuru-inĩ ĩkĩhutia makĩria ma macukuru 100 nginyagia rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.